Kuringana na aikari hamwe na arĩithia a mahiũ mũtitũ-inĩ wa Ngarendare kaunti-inĩ ya Meru, kwa ihinda iraya makoretwo matekũiguithania na gĩkundi kĩrĩa kĩramataga mũtitũ ũcio. Marauga ũiguano ũrĩa maiguithanĩirie na aramati a mũtitũ ũcio nĩ munjuge na makaya mao matikoretwo magĩthikĩrĩrio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ndũgamano gatagatĩ ga ikundi ici igĩrĩ na kumana na ngarari ndaraca ya mũcuha ya ũraihu wa mita 400 ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ kĩgucĩrĩrio kĩa agendi mũtitũ-inĩ ũyũ ya mundio mwaki na ya hĩa. Miaka yote tumeishi wa msitu, hatujaiona hii maneno. Hii ni kitu ni mshangao. Saa hii hatuna mbuzi. Hii ndio mabaki ya mbuzi. Aikari maugĩte maiguithanĩirie makoragwo makiunangwo mũrigo o mũthenya harĩ thikũ 30 kũringana na marĩhi marĩa marĩhaga, no ũndũ ũyũ ũgarũrũkĩte na gũtuĩka no maunire ngũ rita rĩmwe harĩ kiumia, ũndũ ũrĩa aikari maugĩte ndũngĩhotekeka. Mpaka wanatukuta tukiwa tumebeba kuni, wanakata kamba juu ya mgongo ya mama. Hiyo kuni hawataki kujua kama imekuangukia ama nini, wametutesa za kutosha sana. Wetu kuna wale wamelala msituni, kuna wale hatujaona kama hata wako na uhai mpaka saa hizi. Walifunga mikono kama wakora, wakapeleka katikati ya msitu wakaiosha huko. Ndeto ĩngĩ hamwe noguo aikari maratetia mahiũ mao gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka amu arĩithia nĩ marĩkĩtie gũikio ngono, rĩu makĩũria aramati a mũtitũ ũyũ kwĩyeheria kuo, kuona mũingĩ ndũkoretwo ũkĩgunĩka na kĩgĩna kĩrĩa kĩũnganagio kĩa agendi, gũkũ makĩũria gũcokerio mahiũ mao marĩa nĩ mbũri 200 ma ĩmwe na marĩhwo mbeca cia mahiũ marĩa matharĩkĩirwo na kũragwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Hii sheria hakuna mahali inasema kuna siku hata moja tutawai shukuliwa mifugo yetu vile ilishukuliwa jana. Mbuzi zimetambaa, watoto wameenda kujifisha, na tumesema kutoka leo hatutaki turasi na hatubahatishi kusema, tunasema na tunasema. Maabithaa arĩa megwĩkinyĩtie mũtitũ-inĩ ũcio matiuma na wĩki o tiga kwĩrorera ndaraca ĩkĩhĩa, gũkũ mageria ma kwaranĩria na aramati a mũtitũ ũyũ a Trust Management makĩringa ihiga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.